Ĩkoragwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩeri 9 ĩrĩa atumia mathiaga ya gũcenjia kwa mwĩrĩ na mĩtugo ngũrani, rĩmwe ĩkaritũha na rĩngĩ ĩkahũtha nginyagia akaheo mwana. Ĩno ĩtagwo thabarĩ ya ũciari. Ũthuthuria wa rũhonge rwa UNICEF wonanĩtie atĩ ciana itanyihĩire 45 harĩ 1,000 iria iciaragwo o mũthenya bũrũri-inĩ nĩ cihotagwo nĩ mathĩna ngũrani na gũkua ona itakinyĩtie mweri ũmwe. Naruo rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ rwa KEMRI ruonanĩtie atĩ nyingĩ cia ikuũ ici icũngagĩrĩrio nĩ infection cia mĩthemba ngũrani thakame-inĩ, kũnyitwo nĩ pneumonia ona kana kũngiumĩra moritũ mwana agĩciarwo. Na marĩgĩtarĩ marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathĩna maya moko-inĩ ma marĩgĩtarĩ no kĩrigĩrĩrio. No antenatal profile tũmĩkaga as soon as twanyita mũtumia nĩ pregnant. Rĩu tũgathima indo icio ciothe nĩguo tũmenye mũtumia ũyũ ũrakua mwana state yake ĩhana atĩa. Ndagĩtarĩ Jane Wakahe ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrigiti wa atumia augĩte kĩambĩrĩria gĩa kũgitĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ harĩ ciana ona ikuũ cia ngenge nĩ atumia gũthingata gũthiĩ kiriniki hĩndĩ ĩrĩa moha nda. Tũkarora atĩ mwana ũcio ũrĩ nda no mwega na ngoro yake nĩ ĩrahũra wega, na tũkarora atĩ aikaire nyũngũ thĩiniĩ, ndaikaire handũ mũkiha-inĩ kĩndũ twĩtaga ectopic na nĩ dangerous. Atarĩirie atĩ mwana arĩ nda nĩ abataraga kũmenya ũrĩa aikaire, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrorwo o mweri mwana akinyia ciumia 6. Na ta rĩu tũrĩ gũkinya wiki 28 nĩ mwana ũngĩoneka kwĩna mathĩna na aciarwo na ahone. Imwe cia itũmi iria ibatiĩ gũtũma mũtumia wohete nda agathiĩ kiriniki ategũtĩrĩria nĩ kũrorwo ithimi cia indo ngũrani mwĩrĩ-inĩ wake ta folic acid, kũmenya mũthemba wa thakame yake, kũrorwo ũrĩa mwana aikaire, ũrĩa mwana arakũra, ona gũthecwo cindano cia tetanus iria imwe irũgamagĩrĩra mwana nginyagia aciarwo gatagatĩ ka mangĩ. Na ta rĩu mũtumia angĩambĩrĩria kũgĩa high blood pressure, harĩ ũndũ tũmũmĩkaga ndagaikare na mwana ũcio tondũ mwana ũcio nĩ agũkuĩra nda. Koguo rĩngĩ mũtumia no akore mwana nĩ akuĩrĩire nda tondũ ararĩ na pressure na ndaroĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũtumia nĩ abatiĩ kũrĩa irio cikinyanĩirie ikĩro amu ona mwana arĩ nda nocio arĩaga na agacibatara makĩria akĩũmba ciĩga cia mwĩrĩ. Irio balanced tondũ mwana aturagwo nĩ proteins, so nĩ abatiĩ kũrĩa protein njega na nĩ akũnidi kũrĩa carbohydrates cia kũigana tondũ rĩu energy ya gwĩtura mwana ciumaga carbohydrates na rĩu na matunda nĩ ũndũ wa immunity. Ona gũtuĩka kũrĩ na ciana iciaragwo irĩ na wathe ũtangĩgirĩrĩka, marĩgĩtarĩ maratarĩria harĩ indo mũtumia angĩhũthĩra ohete nda marigĩrĩrio agĩe mwana ũrĩ na thĩna. So gũtirĩ kwĩhe ndawa icio cia over the counter mũndũ arĩ pregnant. To ũguo wiki, rĩera rĩrĩa mwana araikara narĩo nda nĩ rĩcangagĩra hanene mũikarĩre wake ona aciarwo, na kwoguo in fact ũngĩkora mũtumia ũrĩ na stress biũ mwana ndahotaga gũthaka, akiraga o harĩa arĩ ũguo tondũ nĩ araigua kũu environment ti kwega. Koguo mũtumia abatiĩ gũikara arĩ mũkenu, korwo andũ no mahote gũkenia mũtumia ũkuĩte nda. Mwaka wa 2007 ngenge 45 harĩ 1,000 nĩ ciakuaga, no ũmũthĩ namba ĩno nĩ ĩikũrũkĩte, kĩonereria atĩ ũbacĩrĩri ũngĩgathĩkwo makĩria na atumia mathingate gũthiĩ kiriniki rĩrĩa mohete nda, namba ĩno no ĩikũrũke na ngenge nyingĩ ciĩtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.